Itena rĩa kerĩ rĩa kũhamũrithia andũ arĩa maingĩrĩte mũtitũ-inĩ wa Mau rĩgĩtanyagwo kwambĩrĩria ngayũkano hiũ nĩ yumĩririe thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka kũingata mũingĩ mũtitũ-inĩ ũyũ. Ambunge makĩaga kũiguithanĩria igũrũ rĩgiĩ mĩhang'o ĩno, amwe makiuga mũingĩ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo kũhamũrithio nĩguo gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ, gũkũ angĩ makiuga mĩhang'o ĩno ndĩkoretwo ĩgĩtabanio na njĩra ya ũmũndũ. You can't tell us your rights. You cannot come and break the law and say you have rights. What rights do you have? What are your right, do your rights override mine? No. You cannot do that. You cannot be a thief. In fact, those people should be surcharged for the destruction of the forest and for farming on that land, which do not have own title, for the last 15 years. Kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno Aden Duale, mĩhang'o ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere angĩkorwo itang'a ũndũ ũmwe na andũ me igweta arĩa marĩ na mĩgũnda mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ megũtigwo na thutha Wanjikũ akĩhamũrithio. Big fishes that I have mentioned, former members of parliament, former controller of State House, current senator, they must, former presidents, they must also be evicted with their tea leaves. Is the majority party leader contradicting his head of state, or is he taking us through just the usual issues? Mĩario ya Duale nĩ ĩnyitirwo mbaru nĩ mũmbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi ũrĩa ugĩte mbere itena rĩa kerĩ kwambĩrĩria harĩ bata ũthuthuria ũtabanio nĩguo gũtigĩrĩra to mũkenya wa kawaida tu ahutio nĩ mĩhang'o ĩno. As most of Kenyans continue to suffer, there are only a few individuals who continue to benefit wrongfully from the proceeds from the resources of the forest sector. No kũringana na mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ĩno John Mbadi, mĩhang'o ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere ta ũrĩa ĩbangĩtwo na thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kũgũagũa. When you stand to defend your community, you should know that your community has a right to enjoy, they have rights to enjoy. But that right should not be enjoyed at the expense of the rights of others. There are other communities. The Maasais who die in Narok are not lesser human beings. Ndereti ĩgiĩ mũtitũ wa Mau ĩkoretwo ĩkĩhiũhia itugĩ kuona hĩndĩ yothe mũtitũ ũyũ wagwetwo atongoria makoragwo makiumbũrũrũka ona kaingĩ kũmĩnyitithania na ũteti. Mũtitũ wa Mau nĩkĩo gĩtegero kĩnene kĩa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nokĩo kĩhumo kĩa maĩ kũrĩ njũĩ makĩria ya 12 no ũtemangi wa mĩtĩ na ciĩko cia mũingĩ kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ mũgarũ na watho ithiĩte na mbere kũnina riri waguo na nĩkĩo thirikari ĩhotorete na kuga ndĩkũgũagũa nginya matigĩrĩre mũtitũ ũyũ nĩ wathaitĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.